Akiarĩria makiria ma Arutwo 8,000 aria matanyĩtwo kwambĩrĩria guthomera kothi tiganĩte thukuru-inĩ ũcio, mũrũgamĩrĩri munene wa thukuru wa Eldoret Polytechnic Josphat Sawe nĩ ahinyĩrĩirie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtara ciana ciao guthomera kothi cia moko. Sawe nĩ orĩtie arutwo gũkorwo na rĩciria rĩa kwĩyandĩka o ene handũ-inĩ ha gweterera mĩeke ya mawĩra ma wabici iria ĩrathiĩ na mbere na gũkundera. They are more employable than those graduates from the university because they are hands-on, they have the knowledge, and they are skilled-oriented students. They have the technical know. If you need somebody to fix your house in terms of water, you get a plumber from Eldoret Poly. You need a carpenter, you'll get it. And this is why we are doing that. Continue to encourage, motivate, families and kids, to join, technical training schemes. Ihinda-inĩ rĩu mũrũgamĩrĩri munene wa kambuni ya East African Development Group Nyamajeje Wegoro nĩ ugite bengi ya kĩmabũrũri World Bank nĩ ĩhũrĩte njeki mathukuru marĩa maheanaga kothi cia moko nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra mathomo makinyanĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.